Mweri ũmwe thutha wa thirikari kũrugũria mũbango mwerũ wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa SHA, kũrĩ na mageca andũ amwe makiuga matiramũkĩra motungata ona thutha wa gũkorwo meyandĩkithĩtie, ona gũtuĩka thirikari yugĩte nĩ kũũnyorokia na mũthia andũ othe makorwo marĩ akenu. President Ruto nĩ agathĩrĩirie mũbango ũyũ mwerũ wa SHA, akiuga ũratangĩkĩra nginya mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũgwatanio na njĩra ndikĩru ũkĩringithania na NHIF. Najua pale nyuma kulikuwa Mkenya anaenda hospitali, ako na saratani, ako na hypertension, ako na ugonjwa wa sukari, ile inaitwa diabetes. Anakaa hospitali alafu mwisho anaambiwa sasa kwa hii kadi yako pesa imeisha. Wewe sasa enda nyumbani ungojee kifo. Rungu rwa SHA, arĩa mandĩkĩtwo mawĩra marĩrengagwo gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana kĩa mĩcara yao, mũgarũ na hau kabere rĩrĩa andũ othe maracangagĩra marĩhi maiganaine ma NHIF. Katika mfumo wetu huu mpya, hakuna Mkenya atatolewa tena hospitalini ati kwa sababu pesa yake imeisha. Sasa tuko na mfumo ambayo itawezesha kila Mkenya atibiwe, asiwe na pesa, awe na pesa, because that is what a society, that is what our constitution demands of us as government. Hata mimi rais si vizuri kulipa shilingi 27,500, lakini nikikumbuka 27,000 yenye nalipa inasaidia mama mboga ako Kikuyu mwenye angeniita harambee nimpe 50,000, kijana wa bodaboda anguke na bodaboda aniite harambee nimpe shilingi 50,000, nasema ni afadhali nitoe hii kidogo nichangie mwenye ameniajiri na yafaidike. Ona kũhana oro ũguo, gĩcunjĩ kĩa mathibitarĩ kĩũmbe na madini marĩa marĩ rungu rwa SHA nĩ gĩcunjĩ kĩa 78 harĩ igana, mamwe makĩgucia kũingĩra mũtaratara-inĩ ũyũ tondũ mamwe matirĩ marĩhwo mbeca cia NHIF nĩ thirikari. Thirĩ ũrĩa wothe SHA inaguo wa mathibitarĩ rĩ, ona ti private peke yake, nginya cia thirikari ni about 30 billion shillings, na last week ni mara release 3 billion na maroga ni magũtũhe about 4.5. Kwaga mbeca mathibitarĩ-inĩ ma andũ kĩũmbe na madini gũtũmĩte thibitarĩ imwe ihingwo na ingĩ ikanjia kũbuta aruti wĩra acio. Mbeca cikĩrĩhwo rĩ, cina bata mũno tondũ rĩrĩ nĩ cirateithia tũrĩhe mandagĩtarĩ, nĩ cirateithia suppliers marĩhwo, na tukahota nginya kũrĩha madawa, na dawa ici rĩ nyingĩ iria tũtũmagĩra cirathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ witũ. System yoyote ikianza huwa na changamoto. Ikitulia, this is going to be the best healthcare system. Rais wetu hana haja ya kuumiza mtu yoyote. Thibitarĩ kĩũmbe ciugĩte nĩ ciĩharĩirie kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, thirikari ĩngĩrĩha thirĩ wacio wa NHIF ũrĩa ũninĩte mĩaka 7 rĩu. I think here in 2017 mokire makihinga system yarĩ na mbeca nyingĩ, na nĩtũkoretwo na mabicano maya na NHIF ĩtanatuĩka SHA, na kĩrĩa tuonete rĩu nĩ hena an attempt ya kũrĩha mathibitarĩ maya. Mwĩhoko ũrĩa tunaguo nĩ atĩ matigũtigania kũrĩha mbeca ici. Arwaru matũũra-inĩ matirĩ na wa gwĩka tiga gũikara na mwĩhoko atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkũnyorokio nĩguo mamũkĩre motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na njĩra nyoroku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.